Ciũria nyingĩ no ithiĩte na mbere na kwĩyũrio nĩ atungatĩri a makanitha matiganĩte kumana na mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari. Kwa mũhiano, andũ a thĩ wa mĩaka 13 na andũ a ũkũrũ wa mĩaka ĩkĩrĩte 85 matiagĩrĩirwo gũthiĩ kanitha, na oho magongona magĩrĩirwo nĩ kuoya ithaa rĩmwe. Kama hiyo inaweza endelea hata kanisani, tunaweza kuwa na masaa kama 3 itatutosha, na tupange wetu vizuri. Na ningetaka tu kuambia serikali kitu moja. Kusema ukweli, ni vibaya sana kuonekana kama watu wengine, hata wale wenye mabaa, wanaweza panga watu ama kupanga mipango kuliko kanisa. Koguo ngona ithaa rĩrĩ rĩmwe tũrerwo nĩ inini, tondũ ona twagĩrĩire kũgaya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ ndagĩka nini cia kũhota gũkorwo tũkĩmatungatĩra. Korwo mathaa macio makorwo me mathaa merĩ, no mahote gũkorwo me mega, tondũ ona kiugo kĩrĩa kĩratũma andũ acio moke nĩ gĩgũtũma mahote gũkorwo makĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa na kĩguni thĩinĩ wa ngoro ciao. Ta kĩhunjio kĩahunjio ta ndagĩka cigana ũna, okorwo nĩ ta ngeithi gũtinĩ na ngeithi cia geithanio. Aingĩ ao makĩendekithia mĩtaratara ĩno ĩthũrimwo werũ, kuona yaya kũhotomia kanitha, gũkũ makiuga atĩ nyingĩ ciacio itongoragio nĩ andũ marĩ na ũkũrũ wa mĩaka ĩtanyihĩire 60. Ona marĩ akũrũ ũguo, marĩ akũrũ nĩ makoragwo magĩtũtirĩrĩra na mahoya. Thamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ na aciari aitũ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ũmũthĩ mwena wa Rwaka andũ akũrũ nĩ megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ, no ĩndĩ kĩrĩa mekũgĩrĩte matinakĩona, kuona mahũndũrirwo na mĩciĩ kumana na matua ma thirikari mati andũ taya matiagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Korwo no kũhotekeke kũgerera Interfaith Council na Ministry of Health, twĩtĩkĩrio andũ aya akũrũ mena mĩaka ĩyo tũmathondekere service yao ya mwanya onogo nĩ thaa 8, na nĩgetha tũkorwo nao tũkĩmatungatĩra hatarĩ na handũ hena gũkorwo hena thĩna. Na at the same time, tondũ tarĩu gũkũ twĩna kinya hall 2 cia Sunday school, korwo no tũtũmĩre the same platform, na nĩgetha ciana citũ cia Sunday school tuone nĩ twaigana mbeo, tũmandĩkĩte marĩtwa mao na maingĩre kũringana na mbeo mategũkĩra, onao mahote gũtungatĩrwo nĩgetha matige kũranwo na wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo na ũrĩa makoretwo magĩkũra me thĩinĩ waguo. Andũ aya akũrũ makoragwo na iturwa nene kanitha-inĩ imwe, no ĩndĩ rĩu matigũcoka gũtungata kanitha-inĩ wao. Gũkũ atungatĩri aya makiuga atĩ kanitha ndũngĩhokerwo andũ matoĩ kũra matata ũrĩa o mangĩũra mata, ona ningĩ matungatĩre andũ othe. Thĩna ũgũkorwo wĩ mũnene twatigĩra andũ aya nyinyi kanitha, rekei twĩtĩkĩrie marutithanie wĩra na arĩa. Na harĩ ũhoro wa ithaa rĩmwe maroria thirikari yongerere mathaa nĩguo maũndũ mothe makarĩkagĩrĩra wega. Guo mũthĩ nĩ ndona kwĩna ũtiganu mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ ithaa rĩmwe twainũka ona tũtinaigua ta twaiganire thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.